Muthenya wa rucio niguo kamite ya mwanya kuma bunge-ini ya Senate irarĩrĩria na gĩikaro gĩa kũngania mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ Thika gũtuo mũciĩ mũnene. Ĩndĩ mũcemanio ũcio ũratĩra ndagĩka ya mũthia nĩguo kũhe mweke senators gũkaugĩra ũhoro ũrĩa warĩ mũmbunge wa Emuru Dikir Johana Ng'eno. Kĩndũ gĩtagwo Thika Industrial Smart City. Twĩna mũgũnda ĩka 900 twaheirwo nĩ twarutire kũrĩa Delmont. Ũcio tũraũthondeka tũragaya ĩka 400 ũcio tũrawĩta SEZ, Special Economic Zone. Ũcio rĩu kũrĩ kwa andũ makaga mafactory mao na nĩtwanjĩte gũcaria andũ tugacoka tukaringithania na ũndũ ũngĩ wa bata atĩ Thika ĩika na mwena ũyũ wa Ruiru kwĩna ma university makĩria ma 10 koguo ciana makĩria ma 10,000 o mwaka ciumaga kũu cia graduate maũndũ ma computer maũndũ ma technology na kĩ manyitithanĩtio na wĩra ũrĩa tũraruta kũrĩa rĩu nĩgetha tũthondeke industrial zone na kũrĩa kũngĩ Thika economy yokĩra. Mũcemanio wa mũingĩ wa maseneta nĩ ĩmwe ya mĩhang'o ya gũtiriha thabarĩ ya kwambatĩria Thika ngathĩ, na thutha ũcio senators nĩ makendekithia kũrĩ mũtongoria wa bũrũri nĩguo taũni ya Thika ĩkorwo ĩkĩambatĩrio ngathĩ. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ũrĩa ũkoretwo agĩtindĩkĩrĩria Thika kwambatĩrio ngathĩ arauga arĩ na mwĩhoko kuona taũni ĩno nĩ ikinyanĩirie ikĩro iria irabatarania. Ona gũkũ Juja na kũrĩa kũngĩ yanyitana na yagera kũu nĩ Kiambu yothe tondũ nĩ ciana ciothe ciuma Kiambu yothe igathie ma university mau. Ũguo nĩ kuuga atĩ industrial smart city nĩ anyita mwaki na kũu thĩinĩ nĩ tũthondekete nginya harĩa nginya hegwĩkĩrwo airport thĩinĩ wa industrial smart city na nĩkĩo njĩraga andũ kaunti ĩno itũ ya Kiambu tondũ tũrathiĩ rũgendo rwa wĩtĩkio Singapore kũrĩa tumaga gũkũ tũkarĩha ndege mĩaka 50 mĩaka 60 mĩhĩtũku marĩithagia mbũri airport harĩa marĩithagia mbũri maikaraga kũu mahuti-inĩ tondũ itũ thaa ici Singapore nĩ bũrũri wa gwĩtigĩrwo thĩ yothe. Economy ya Singapore ĩringithanagio na mabũrũri marĩa manene mũno na hatirĩ kĩama maringire nĩ gũikara thĩ atongoria ao magĩthondeka ũyũ nĩyo nĩ njĩra tũratwara andũ aitũ magĩtuĩka andũ a kwĩhokeka na kũruta wĩra matekwĩhũgũra. Anyiti itemi matiganĩte arĩa nĩ hamwe na atongoria iganda makĩnyita mbaru ikinya rĩrĩ makiuga nĩ rĩkũhotithia gũthondekwo kwa mawĩra. Mũgũnda wa ĩka 700 ũrĩa wĩrĩga kũrekererio nĩ kambuni ya ũkũria na ũthondeki wa mananathi wa Delmonte ũtanyitwo kũnyita itemi inene harĩ kwarama gwa Thika. Atongoria thirikari-inĩ ya Kiambu makiuga meharĩrĩria mũtũmĩri wa mũgũnda ũyũ nĩ marĩku. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mathio Ndung'u wa Mbũgua.